We are determined as a people to change our fortunes by not focusing on changing the constitution. Giki nikio kiari kiraniro gia President William Ruto akihura kambiini mbere ya githurano kinene ati we ndakaiga muhari-ini wa mbere undu ukonainio na gucenjia gatiba, no ona mbere ya thiku igana rimwe cithirite kuma yukie matamu ma wathani. Ruto ni agarurite meciria. We have twitaga na githungu situations alter cases. And no ko geciria ati kaundu kahana undu fulani no akinya kuori no athikiriria andu ukona ona ndaugite uri reke twambiririe kaundu gaka. Umwe wa maundu maria president endekithitie mogaruruku-ini maya ni guthondekwo kwa wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro. Ndereti iria yambururite mawoni ngurani ma kana uyu ni muthemba mweru wa ngeithi president ararehe. Na hakwa hena handshake ire fata mbere ni ati rita riri miaka ino ya mbere tano ri ni manao maingire na handshake ya no ri gakorwo opposition miaka iyo ingi yakoria mbere agoka ikarire giti kiho ya tikia handshake ndio aroka gia kurwirira muingi mweno wa opposition hatire na handshake iriho. In fact mundu rurayo giti kia opposition kiria araheo no kwirwo arerwo eheria mirurungano yaku barabara-ini uka thiini wa wabici uikarage hau tukamenyaga we ni opposition na korwo hari undu rona urabatara gwikwo ugatwandikagira marua ta opposition. Maundu mangi maria mendekithitio ni gucenjio kwa mutaratara wa gukinyaniria watho wa maiganania gukuruhania igina itiganite thiini wa gatiba ta CDF na gucenjia mitaratara iria ihuthikaga thiini wa bunge niguo kuhe kanya minister gwikinyagia mbere ya bunge gucokia ciuria. Na President Ruto endekithitie ati mogaruruku maya matabanirio thiini wa bunge, no ataramu wa maundu ma kiwatho moigite ati mogaruruku maya ni marahutia mwathanire wa bururi na uguo kuringana na gicunji kia magana meri ma 55 gia gatiba ya bururi ni gubatie gukorwo na referendum akorwo no nginya gatiba cenjio. The amendments as proposed by the president fall under the scope that require a referendum, and if pursued by way of the president's proposition, then the sovereignty of the people of Kenya would be undermined. Iria a proposed ne maundu maria matarabatara guthie through popular initiative kana matarabatara guthie uhoro wa referendum ararehe maundu maria mo marabatara gutwarwo thiini wa bunge. No nginya tukorwo ati mogaruruku magikwo mareko na njira iria yagirire. Wako ni maundu maya manene statutes ici, wako ni bill of rights, wako ni uhoro wa structure of executive, wako ni riu maundu macio magire gucenjio ni muingi na magire gukorwo magicenjio na referendum. Tutigagere njira ingi cia kweheria muingi mihango-ini iyo. Ikinya ria president kwambiriria mutaratara uyu ni ritumurite ndereti ingi kana uyu ni undu uricoka guteanirio ni igoti kuringithanio na itua riria riaheanirwo ni igoti tugiru rigie BBI, na acirithania makiuga ati kuringana na gicunji kia 257 gia gatiba ya bururi, president ndangiambiriria mutaratara wa gucenjia gatiba kugerera referendum. The amendments are being initiated by the president contrary to the decision in the BBI case, and so therefore they should not see the light of day in parliament. Kana he mutaratara uria wagirire gukorwo koguo tokona ona gutwara kuria bunge no kugeria kuona kana ni kuhituka kana ga process kau kamia kairi tatogo BBI yathire niko gagubatarania niguo basi akiuge tugithii thabari iyo. Anyiti itemi matiganite mari na mawoni ngurani ma kana riri nirio ihinda ribatie ria kwambiriria mogaruruku ma gatiba maria hatari nganja no maria batiria urugari wa kiuteti bururi-ini. We want to urge the president that there are greater issues that concern the executive other than the proposed unconstitutional amendments. Yugati katiba ndikacenjio tene tene tondu na andu aria makimithondekire matiakire ati ni yoge biu thi yothe. Koguo uria maundu mathiaga magicenjagia ri noguo na katiba nayo yagire gukorwo igithie gicenjagia. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani waguithirio.